Kumana na bureno ngari nyingi ni irakwamire ndoro-ini kuria irakwamuragwo thutha mutherini andu a wendi mwega. Atwarithia bodaboda aria mahuthagira barabara ino mari na ihinda iritu undu uria utumite moria thirikari nene eigirire na guthondeka barabara ino niguo kumatigithukania na minyamaro ino. Serikali tafadhali tunaomba hii barabara ikiwezekana ongeza pitisha mahali ambayo inaona ni rahisi maji itafikia. Wasiongojee mpaka wakati itendeke, jambo itendeke ndio waanze hiyo. Kutuinulie daraja. Sisi ni watu wa Narok, tunakuja Narok every weekend nyumbani. Tunaomba mtusaidie. Muweke daraja permanent ambayo tutakuwa tunaona shida kama hizi. Ica ikuhĩ barabara ino ĩrĩa ĩhũthagĩrwo gũthiĩ rũnyanjara rwa nyamũ rwa Masai Mara, mĩciĩ ya Bomet, Kericho, Kisii na Kisumu nĩ ĩkoretwo ĩkĩhingwo nĩ tĩri wa mũiyũro ihinda kwa ihinda kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira.